Thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuhithuria ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi mbere ya President we mwene guthoma ndumiriri yake, riu muingi wa bururi ni wambitie kwiyuria ciuria cia no ngikorwo ni we uheaga Rigathi thiri cia thirikari kana hihi agituikite murathi ahithuragirio thiri ici kiroto-ini. Ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. One kurumirira Rigathi kwanirira President ekuruguria kioneki kia uthii wa nambere kia miaka 30 yukite Vision 2060, unduria President yaniriire mathaa manini thutha ndumiriri ya Rigathi ona gutuika ndaumokanirie fiu kuruguria kioneki giake kana ga kiumia giki. That Kenya can become a prosperous, high-income, industrialized and globally competitive nation within one generation, provided we remain united in purpose, disciplined in execution, and unwavering in our commitment to long-term national transformation. This guy thinks Kenyans are fools, and he is coming to launch Vision 2060. Akiaria na muthathauri wa maundu ma giuteti Professor Herman Manyora rurenda-ini rwake, Rigathi augite ari na iceru kundu gutiganite thirikari-ini, ari ni hamwe na maabitha nene thirikari-ini aria mataiganiire na utongoria wa President Ruto. Right inside State House, people are very dissatisfied. For the record, yes, officers of the Presidential Escort Unit, yes, have not been paid their allowances for the last 4 months, and that is dangerous for the president and the country. You cannot afford people guarding the president of the country when they are lamenting like other Kenyans. Yes. You know, when they are dissatisfied. There is a lot of dissatisfaction around the president. Officers who guard him are complaining. Ica ikuhĩ Rigathi nĩerĩga kuga thirikari ya Kenya nĩregete kwĩrũhĩria mbirarũ cia Ngeretha marũa ma gũthomithĩria mbirarũ ciao gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ kũrĩ na maabitha nene thirikari-inĩ metagia Ngeretha ihaki. Rĩu akiuga thutha wake kwanĩrĩra ndeto ĩno, thirikari nĩrerũhirie marũa macio ona gũtuĩka mĩario ya Rigathi nĩreganĩtwo nayo nĩ maabitha a thirikari. British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism. Mangĩ ma maũndũ marĩa Rigathi akoretwo akĩgweta na magacoka kũhanĩka nĩ atĩ kwarĩ na njama ya gũtuthũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, ũndũ ũrĩa wacokire gũkinyanĩra rĩrĩa andũ matoĩkaine mambĩrĩirie gũtharĩkĩra mũingĩ na mĩcinga mehumbĩte mothiũ mao, ũndũ ũrĩa ũkuruhanagio na amwe a ambunge a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mbere ĩyo Rigathi nĩarutĩte mũkana ũngĩ akĩũria mbũtũ ya Linda Mwananchi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ĩtheme gũthiĩ mũcemanio wa gĩũteti taũni-inĩ ya Nyahururu tondũ nĩmabangĩirwo bara na gũgĩcoka gũtumũka ngahĩha mũcemanio ũcio wa tabanio. Msitoroke, hakuna kutoroka hapa. Murudi. Hau kabere mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ mbere ya thirikari yabatĩrĩtie thogora wa maguta na makĩria ma ciringi 40 harĩ o rita ya ndithũrũ, Rigathi nĩarutĩte mũkana wa kwambatĩra gwa thogora ũyũ na mathaa manini thutha ũcio mathogora ma maguta makĩambatĩra na mathogora o marĩa Rigathi agwetete. Ona kũrĩ ũguo Rigathi nĩahĩtĩte ndangĩhithũria arĩa mamũheaga thiri icio, no nĩ wĩigĩrĩrĩki wake kwanagĩrĩra marĩa thirikari irabangĩra nduma-inĩ nĩguo kũgitĩra bũrũri na wagĩrĩru waguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.